Kũrĩ na ndariri cia gũcokereria o kahora gwa thayũ, ũhoreru na ũkindĩru matũũra-inĩ ma Olomoran, thirikari ĩkĩgacĩrithia ũgitĩri na kũhinyĩrĩria arĩa metharire kuma ciikaro ciao macoke mĩciĩ. Atongoria a makanitha nĩmeyumĩrĩtie na kũgathĩrĩria ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera mbũtũ ya ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa wongereire aikari mwĩhoko wa atĩ thayũ nĩ ũgũcokereria. No ona gũkĩrĩ ũguo, mũtongoria wa kanitha wa PCEA Thegũ Mũtahi na batĩrĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha wa Gatoreki Parish ya Olomoran James Jacomo morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũng'ethanĩra na nditimũrano iria ikoretwo Olomoran na matũũra mangĩ ma Laikipia, makiuga kwĩgucia kwayo nĩkuo gũtũmaga ngero ta ici ciĩhĩrĩrie. Gũcokia ngatho nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari, no nĩ tũkũmera makoragwo meiguĩte hingo ciothe, tondũ mbara ici ti hĩndĩ ciarwo rĩa mbere na to gũkũ ciarwo. Rĩu angĩkorwo irarĩ gũkũ Olomoran, rĩu ningĩ nĩ ciarora ya Rũmuruti, rĩu ũhoro ũcio ũgatwĩkĩra kĩeha mũno tũkarigwo rĩu rĩ, ithuĩ tũgitĩirwo nũ? It is our wish and our strong expectation. I would say it is even our demand from the authorities to be granted the right of keeping safe our lives, our properties. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Olomoran nĩ magathĩrĩria andũ a wendi mwega arĩa merutĩire gũteithĩrĩria ethari arĩa morĩire kwao, magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ njangiri iria ikoretwo ikĩmagagia. No ona gũkĩrĩ ũguo, marenda thirikari ĩtige kũhanyũka gũthing'ĩrĩria ethari aya macoke mĩciĩ-inĩ yao, kuona marĩ ona guoya wa gũtharĩkĩrwo, na wangĩ nĩ marabatara ũtari wa mwanya, kuona nĩ mahutĩtio nĩ ngero ici. Mĩario yao yũkĩte rĩrĩ amwe a ethari aya onao maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩmongerere ihinda mambe methugunde wega kana maricemba gũcoka mĩgũnda-inĩ yao. Rĩu ũguo niĩ hakwa nguga atĩ tũtigũcoka, arĩa mũrona twĩ haha tũtigũcoka, tiracoka tondũ mũndũ ndangĩtwara agakue. Ona yauga nĩ tũhete ũgitĩri tũtiraigua tũiganĩire, tondũ kũrĩ ona guoya mĩciĩ-inĩ, ta rĩu tũiguire andũ nĩ matemangirwo Rũmuruti nĩ ũndũ wa mĩgũnda. Rĩu tũgakĩona andũ acio ta mangiuma Rũmuruti macoke mokio gũkũ gwitũ, mangĩtũhe ta wiki igĩrĩ tugo nĩ ũrĩa gũikarĩte tũtingĩona arĩ ũru. Ũrĩa gũikarĩte nĩ twĩna nganja, twĩna wasiwasi mũno, kũringana na ũrĩa tũreyonera na maitho maitũ rĩ, kwĩyonera gwiki na maitho rĩ ndũngĩkorwo ũkĩiganĩra. Ũguo tũrendekana thambe tũheo kahinda, thambe twĩrore ũrĩa gũikarĩte nĩgetha tũkorwo twĩna wĩyathi tũhote kũrekeria ciana. Marauga atĩ ona thengia gũkorwo nĩ merirwo ũgitĩri, matiganĩire kuona manekora hatĩka-inĩ ta ĩno rĩngĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Olomoran kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.